Ciiko cia wici na gubunjwo kwa makanitha cithiete na mbere na kwihiriria mwena wa Molo haria ekinai makoretwo makiya macini. Gwitũ Tuesday niguo kire ekinai na magibunja gate makiingira thiini wa compound ya kanitha magicoka magithie ofici kuria twiga macini na magitua murango wa mbere magitua murango wa keri wa gatatu wa kana tuhingite na mirango 5 na makioya macini citu indo ta mixture indo ta microphones na receivers twegete kuiyo icha ikuhe na toiro indo cia muigana wa kindu 200,000 tondu toyetwo speaker tukayo mixture na tukayo nginya keyboard. Ni ciiko iria ciihiriirie makiria mwena wa Elbagon makanitha makiria ma 10 makiyo ihinda-ini ria mieri ere haria matwarithiriirie makanitha maingi hathara ya makiri ma mbeca. Tukumanengerwo Ngai to indo ici ni indo cia Ngai na ikoragwo cihoeirwo na twacigura twacire kanitha-ini ikoragwo cihoeirwo twacineana mbere ya Ngai riu no nao aici ano tumaneire Ngai amenyore gwika nao. Ni tucokete thutha muno tondu tiria mbere kuiya guku ni matuyite ringi indo cia 300,000 ningi tugietha ingi riri ni ria keri nona riu nginya ashiriki na ithuĩ ni tukurire ni kuri maturari ma mundu akendia mbembe kendia twaru twake nigetha ningi tucoke tugure indo ingi magacoka magoka makagirana ni ciana citu. Mutungatiri wa kanitha wa AIC mwena wa Elbagon Joseph Bogwa na Ben Bogwa wa kanitha wa KAG Elbagon ni makomithitie na njira nene wekinai uyu makiuria aria maratabania ciiko ici gucitiga kuona nyumba cia ihoero ti cia guthakirwo. Ida twarehe indo ici ithu twacindedikiti tiko citu ringi tucineaga Ngai uguo ni nyambe ndimere maraiya indo cia Ngai na ni moi ona ni Ngai tondu Thaburi 24 turaja ithu turi Ngai indo ciothe ni cia Ngai uguo maraiya indo iria cia Ngai na njoke ndimere ni mabatie gutiga mutugo ucio toti mwega macenjie to maga gucenjia kiugo kiake kiuga Ngai ndereka mathie mafuirie mairerie o maganite uguo. Koguo ihoya ritu ni ati korwo andu acio no manyitwo thirikari eke uria ingiika bidii makorwo makinyitwo niguo gukorwo kwina thayu kuoneka tari hihi andu acio mena thoko kundu maratwara indo icio cigathie cikendio na gutire kuramenyeka hasa. Kieha kinene kiria kiri na atungatiri aya hamwe na makanitha guku mwena wa Elbagon ni nginya ri wici wa macini cia nyumba cia ihoero ukwihiriria makienda honge cia ugitiri gukorwo ikihitana na aria marakorwo magitabania wikinayo uyu handu-ini ha Inooro TV kuma Elbagon Moro kaunti-ini ya Nakuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.